Ndakoide murata na muthikiriria wa rwega rwa mana Mwathani agocwo kaida kangi kega ona kamweke kangi Ngai witũ atuhe tumanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwega rwa mana tũgĩthiĩ na mbere kũrora ũiyũrĩrĩru wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ndamenya ngĩaria ũiyũrĩrĩru nĩwe ũria ũyũ ũrauga atĩa, ũmenya Januari nĩ yathirire na Februari nĩ gũthire rathira na maũndũ makwa matirĩ maracenjia, ndirĩ ndĩrona ngũrani, ndirĩ ndĩrona ũndũ mwerũ ũkĩhanĩka. Nĩkĩ ũratinda ũkĩnjĩra ũhoro wa ũiyũrĩrĩru? Reke ngwĩre atĩ ũrĩa weranĩire nĩ mwĩhokeku na timetable ya Ngai ndĩkoragwo ĩhana itũ. Ũndũ ũrĩa ingĩkũmĩrĩria na gwĩkĩre hinya nĩ ũthiĩ na mbere kũgĩa na wĩtĩkio, thiĩ na mbere kũgĩa na mwĩhoko, ndũgakue ngoro. Ĩtĩkia atĩ maũndũ marĩa Ngai eranĩire nĩ ekũmahingia. Rĩrĩa Mary athire gũcerera Elizabeth, nĩ harĩ ciugo Elizabeth ahũthĩrire kiuga atĩ kũrathimwo nĩ ũrĩa wĩtĩkagia atĩ maũndũ marĩa Mwathani amwĩrĩire nĩ ekũhingia. My brother, my sister, wĩra waku nĩ gwĩtĩkia, na nĩkĩo twĩtagwo etĩkia. Responsibility nĩ gwĩtĩkia atĩ maũndũ marĩa Ngai atwĩrĩire nĩ ekũmahingia. Rĩrĩa ageka ũguo tũtiũĩ, ũrĩa ageka tũtiũĩ, no nĩ tũĩ nĩ ekũmahingia. Amen. Ngai agĩrogocwo. Tũrarora ũhoro wĩgiĩ kwĩrekereria Ngai, praise of surrender. Ira nĩ tũronire atĩ nĩ tũrĩ na mĩbango mĩnene mũno tũratũracĩra Ngai nĩ ekũhingia mwaka ũyũ wa 24. Nĩ tũretĩkia Ngai nĩ egũtuonekanĩra thĩinĩ wa mawĩra maitũ, thĩinĩ wa family citũ. Nĩ twandĩkĩte goals na aspirations na resolutions cia maũndũ marĩa tũrehoka Ngai atĩ nĩ egũtũteithia kũhingia mwaka ũyũ. No nĩ tũronire mũthenya wa ira Jeremia agĩtwĩra atĩ mũtũrĩre wa mũndũ ndũrĩ moko-inĩ make. No ũbange maũndũ manene no mũtũrĩre waku ndũrĩ moko-inĩ maku. Nĩ andũ aigana marĩ na mĩbango mĩnene ya maũndũ marĩa mangĩendire gwĩka mwaka ũyũ no ũmũthĩ matirĩ ho. Amwe nĩ manyitirwo nĩ mbara ĩrarũo kũndũ ngũrani ngũrani thĩinĩ wa thĩ, na unfortunately mĩbango yao ĩkĩbangũka. Andũ meciragia ũrĩa megwaka mafurati, ũrĩa megwĩka maũndũ manene, no kinya mũthia matireciria ũhoro wa maũndũ macio, mareciria ũhoro wa survival. Nĩ wega ũmenye atĩ ona ũngĩkorwo ĩna mĩbango mĩingĩ atĩa, mũbango wa Ngai wĩgiĩ mũtũrĩre waku noguo ũrĩhanda, noguo ũrĩrũgama, na noguo ũrĩtuĩka wa kũhandwo, noguo ũrĩkinyanĩra. Ti maũndũ marĩa ũreciria he ũndũ Ngai. Nĩ wega kũhoya na kwĩhokera Ngai, ndũgakorwo atĩ ndũrĩ na plan, no surrender plan yaku kũrĩ Mwathani. No ũhoro ũcio tũririkanagia ũhoro wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ arĩ na mission, okire nĩgetha ahonie na nĩgetha ahonokie na akũrie andũ kuma mehia-inĩ mao. No ndigwĩciria nĩ arĩ na exact idea ahana ta mũndũ ũrĩa maũndũ macio megwĩkĩka. Na nĩkĩo ũtukũ wake wa gũkunyanĩra o rĩrĩa wakinyire, nĩ amenyaga God eventually, na nĩkĩo ngwĩra nĩ amenyaga nĩ egũkua, no ndamenyaga, maybe ndamenyaga the process that God will follow. Na nĩkĩo nĩ eraga Mwathani kũngĩhoteka njehererie gĩkombe gĩkĩ. Ndona ciugo ciake thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 22. Nĩ Jesũ rahoya, ngĩthoma kuma mũraini wa 39 arahoya akauga atĩrĩrĩ, nake Jesũ akiumagara agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa mĩtamaiyũ o ta ũrĩa amenyerete gwĩkaga, na arutwo ake makĩmũrũmĩrĩra. Na akinya ho akĩmera, hoyai mũtikagwe magerio-inĩ. Akĩehera ho agĩthiĩ ta itĩna rĩa harĩa mũndũ angĩhota gũikia ihiga, agĩturia andũ akĩhoya akiuga atĩrĩrĩ, Baba ũngĩenda rĩ, njehereria gĩkombe gĩkĩ, no ti ũrĩa niĩ ngwenda, nĩ ũrĩa we ũkwenda. Na mũraika akĩmumĩrĩra oimĩte igũrũ akĩmuongerera hinya. Nĩ amenyaga nĩ kũrĩ na gĩkombe kĩa ruo kĩarĩ mbere yake. Nĩ amenyaga nĩ kũrĩ mĩnyamaro, nĩ kũrĩ na ruo rwarĩ mbere yake. No ahana ta thĩinĩ wa mũndũ wake ndamenyaga exactly maũndũ mekũhanĩka atĩa. O ta ũrĩa ũrehoka Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani ngũrani. Mwathani nĩ ũkũhe mũciĩ, Mwathani nĩ ũkũhe ciana, Mwathani nĩ ũkũhe mbeca, no ndũrĩ na surety. Kwanja we wĩ mũndũ, Jesũ akĩrĩ Ngai na arĩ mũndũ, no thĩinĩ wa mũndũ wake ndamenyaga gũgũthiĩ atĩa. Rĩu we nawe ũhana ta mũndũ ndũramenya Ngai njĩra ĩrĩa Ngai ekũhũthĩra, ndũramenya formula ya Ngai, ndũngĩhota kũmũtaima. Ngai ekũhĩtũkĩra haha, aca ndũngĩhota kũmũtaima. Na nĩkĩo Jesũ ahoire akiuga ti wendi wakwa, reke wendi waku wĩkĩke. Mwathani ndĩrenda ũndatime, Mwathani ndĩrenda mũtũrĩre wakwa ũgacĩre, Mwathani ndĩrenda kuongererwo na kwambarario nĩwe. Nĩ ndĩrenda kuona ũiyũrĩrĩku waku thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. No nĩguo ingĩenda, no ti wendi wakwa Mwathani, reke wendi waku wĩkĩke. Jesũ agĩcarenda wendi wake kũrĩ Ngai. Ithuĩ tũhana ta ndũrĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo atĩa makĩria.
ati Mwathani ndina goals ici nicio prayer points na prayer items iria ndina cio mwaka uyu ni ndiciristĩte ni urona ni 1 to 30 Mwathani maya maundu ni mutenda uhingirie no haria kiandandika not my will, let your will be done. No nyende kuhandikio no Mwathani ti wendi wakwa no nyende ogerere haha no Mwathani ti wendi wakwa Mwathani no nyende ume north tukame south not ti wendi wakwa ni da surrender. You surrender to God. Amadiko maraiga when you surrender muraika gioka akimumiriria kimwira ndukamake niguhete hinya you will go through this niguhete hinya season ino niguthira niguhete hinya maundu maria marakunyarira maria marakugia ni megukinya muthia Ngai akimuhe hinya agituma muraika moe hinya na ndera gukwira I do not know ni maundu mariku rehokera Ngai kana uretikia Ngai ni gukuhingiria ndiyo ni maundu mariku urarora mweri ugithiroka igwa ruo waririkana ni ure trust Ngai na matiroka hikinya handu wira Mwathani not my will, let your will be done. Jesu akihoya kiuga ti wendi wakwa Mwathani ndasarenda will yaku na mubango waku ni mwega gukira wakwa akirekereria kuri Ngai nake Ngai akimwonekera kota ngirekereria kuri Ngai na wira Mwathani ti kwenda gwakwa eke wendi waku wikike reke tuhoye twagucokeria ngatho yo Mwathani witũ Jesu ni ndo gutwariria na guturuta na kigo giaku watwikira hinya na watumiriria waturaithio no tukinye mwisho no we ndukinyaga mwisho na niki twagirwo ni kuneana wendi witũ kuri we Mwathani Jesu akinyire handu agikwira ti wendi wake reke wendi waku wikike iguru rĩgie ruo rwa mutharaba na minyamaro ria hitukire agikwihokera tuteithie tukwihokera maundu maria turehoka ni ugwika maundu maria turehoka utũiyũrĩrĩre Mwathani teithie tukwihoke na tumenye ati mubango waku iguru rĩgie miturire itu ni mwega na ni ugakinyanira twagutena twagucokeria ngatho ni gutwariria thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia amen amen Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega ndacokia ngatho na ndakena muno ndu akwa support ni ndu wa support yaku kunyitanira hamwe nani kunyandikira message iyo ona gushare ndũmĩrĩri tweke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ Ngai akũrathime na gwĩke wega na gũtuge ũgĩthiĩ na mbere gũcarenda kũrĩ Ngai ũkĩmwĩraga ti kwenda gwakwa reke wendi waku Mwathani wĩkĩke nĩ kwendete na wĩkĩrathimo asante sana tidia thayo and thank you